barira ya kimuri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na kĩrĩa ũrona ngĩtheka tondũ atĩ ndereti ĩrĩa ĩ haha ona twamba gũikĩria nĩ nene na ndereti ũyũ nĩ atĩ kũhikia atumia aingĩ. Mũndũ gwĩtwo Joseph Kabuthi arĩ senior administrator mena athuri angĩ nĩ maraikarire thĩ marauga atĩ kũrarĩ kiumia kĩu kĩrathirire marauga atĩ kũgĩe na watho atĩ mũndũ etĩkĩrio especially thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ andũ metĩkĩrio kũhikia atumia aingĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo? Werĩ nĩ ũhikĩrĩirio? Werĩ wĩ mũtumia wa kerĩ? Na werĩ wĩna atumia igana? Na he mũndũ ũroria haha atĩrĩrĩ Ndĩritũ atĩ o acio maraugire ũguo-rĩ Kabuthi company mena atumia igana na ciana ciao kana tondũ nĩ ciana ciao nĩ ithuĩ mena ciana cigana? Andũ no tũkũria nginya ciria kii no tũkũmũria no ona kena atumia igana tũkũmũria tũkũria ko nĩ hĩndĩ wakĩngũrĩra kĩmũrĩ kĩna Bishop Julius Wanyũike nĩwe Bishop thĩinĩ wa kanitha wa ACK Diocese ya kũrĩa Thika. Mrs. Catherine Mutundu nĩ mũtaarani, Wanjiru wa Kĩama nĩ mũtaarani, retired senior chief kũrĩa Kĩno mũgũrĩti Michael Kanyonga thĩinĩ wa kĩmũrĩ. Michael President ũrĩa ũretwo Macron nĩ ndagire interest nake hanini nũmĩrĩire ciaca tondũ magĩrĩra cia Brexit na andũ ndacokire tũkĩrwo atĩrĩrĩ ahikĩtie mũtumia wa mĩaka 65 niĩ ngĩũra nĩ wa mĩaka 39 rĩu kĩamba ngĩũrĩra harĩho rĩu interest ya kũrũmĩrĩra ciaca niĩ ngĩũrĩra hau gatagatĩ-inĩ. Ngũteithia hanini. Ũngĩona mwanake ũkũhikia mũtumia wake mũkũrũ na mĩaka mĩingĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna thĩinĩ wa meciria na thĩinĩ wa psychology tugaga nĩ mũndũ ũretha nyina thĩinĩ wa mũtumia wake. Ũguo mwandĩki mwaria wa gatene wetagwo Sigmund Freud nĩoigaga psychologist nĩoigaga nĩ kũrĩ ũgwati wa mwanake gwĩciragia mũtumia ũrĩa angĩhikia ahana na ekaga ta maitũ wake. Koguo hihi kwaya kũhoteka ũcio kĩrĩa ethaga thĩinĩ wa maitũ wake nĩkĩonire thĩinĩ wa mwarimũ wake wakĩrĩra kĩamĩra nĩ ũndũ ũmwe na airĩtu arĩa mahikagio nĩ athuri akũ. Nĩ fixation ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa ũmũndũ ũgakorwo nĩ ta nutrient yagĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ ũkona ũrĩa mũtumia ambagĩrĩria kũrĩa tĩri no taguo mũirĩtu kana mwanake nĩ ũndũ wa deficiency ĩgiĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ ũkona waya nĩciahĩtana gũkagĩa na shoti akorwo na kaũndũ thĩinĩ ũkona ngũmba ya tĩri na mahiga moko tondũ he kĩndũ hatarĩ tũtigũgũtigithia arĩ tondũ maiko ũmenye tugĩte kanitha hoi na andũ tũci tũhota kũhũrwo mũno rĩu tabarĩra ya Friday ĩkorwo twĩ na meciria maingĩ mũno rĩrĩa twetire ini ĩna meciria maingĩ mũno na macio nĩ mega tondũ nĩkĩo twamwĩtĩte. Ona Reverend John Kamau wa kũrĩa PCA Zimmerman nĩakwĩrora mũno na akaĩte mũno karigwo atĩrĩrĩ nĩũkũwĩra na wĩtĩkio karigwo atĩrĩrĩ atĩ nĩha tũtwendeire makinya na nĩguo ngwendaga kuga Wanjiru ndakuga atĩrĩ Jeremia ĩroiga cokai macemanĩrio ma njĩra mwethe nĩha mwarĩire tondũ kũringana na ndereti atĩ nayo mũthĩ ya atumia aingĩ kũrĩ handũ twarĩire na nĩũkũhe Jeremia ĩyo cokai ithuothe rĩu nginya athurĩra maraikarĩte nja tũramahe gĩtĩo tũtiramakaria tũroiga ona macoke ona ithuĩ ithuothe Kenya yothe na aciari tũcoke macemanĩrio-inĩ ma njĩra tũrore twarĩire ha tondũ maũndũ marĩa mothe mambe tũhaha nĩ Bishop tũroiga atĩrĩrĩ tũrahũrahũra o gũkũ igũrũ kũhinyĩrĩra nĩkĩo tũraingĩra tũmenye ũhoro ũyũ harĩa woimire. Number 2 waihũra tũrĩmĩ atĩrĩrĩ tũiga anake aya nĩmathiĩ mahikie atumia aingĩ-rĩ nĩo maroiga kana nĩ tũramera tũngĩmera thiĩ mũkahikania-rĩ mahũthĩra gĩtũrehere nginya indo cia kũrĩa menye mũrĩ gĩtũĩkagĩra maũndũ mothe tondũ tio moigĩte atĩ nĩ tũrenda atumia aingĩ
Doko ni amoke na idea no not ready kumiedera jirere atogo dinayo. Boda kugati rere. Ogenda go save dena. Ogenda go save bitawato. Ogenda go save dena okete. Ogenda go dodeka. So deka kuligana mubira ore hete. Nigezo tike sustainable. Nigezo no solution sustainable. Na dida vile mara kirega akira makara ndi nonto da kumenya kira bachibo dete na na kire hau mwaranirie mwena otondo no ari kariani na kwa kire wa ihura na pare na kabidi ha mudenyo ogi atukuru muno doke biya tirere pare kana aideti ni maigihira muno oje 15 actually there were 50,000 yeah against 215,000 ugo okimwana kemwana aideti 20 ugo kibo wedi wa gai gaita hitagia na gaita gire hairetu ajo kare anakiani yeje to gira ide gaita ro kurewe ekatumye pills atuje dawa niga betara gushara na wamenya ona yuko da gushara obaje kwenda ito kamera direda kaye ka direda kaye lo kaitania uje wanda yura wedaga akuhe kahe kana akuhe kai digeda ipisho ya kahe na kai kyakya igani ko ne turehete orwaho kudukania mawado magai na wedi wa gai noria edete kuri wiki na digira tirere akenda mwisho mwana ke digira tirere damo baradona they are good niega ili atoka kudukania uborosho number 3 digira tirere modern wa manager foreign ideologies na ida tudokedia mawado wayura tedi sana tere na mwiko yaga ona chiana na chiwali hanya na chiana yana yana shashara wigasharo no tuke no hora utikari kuri ande turi yago twire na kuri akahe na kaire tukatu tano ko decide tigai ndo mariga tirele ukaje kwenda ito kamera tajira tugeka sex nigeza gie kahe yone la gayuro kwenda na kayo ne arakaraga na yiguwaga nina atukubuteria akoyo muredo ise muredo ite ani tuge no okite no gatinya hawo kirite ndio kajuya tirele egeni takulikiria mam akuyite yu ayi makijete hadu ukajwa dreda mudumune ukwedo akuhisiana todo hiyo na kodo mene na betani no na kagoti kena hadu maso kama gatwaro ona atuko henio uguo no kahida gatale hala matore ya na ta bilima todo wa hora gutire besha kanawera ogeri place muduri ya mutumia mudiri tutire na dilakora onani na begimuno haya sigopire haya meki tego magadi mageda to anatiri na kai mane ganire mwaki hado hari wakagira yone the mess na besha na nyagi ko mudiri lakini na deta kana na kimuhe na kana nikake na ginyagari ya tukamatia gaga kedo getagwo vacuum ile deni wako kudoka yako beto na juga na kila ado angako marieri kando kimo kama separate kuguria twaga uhoroshi wa gashoko marieri onagia besha onagia gari kure kedo kire kwiraga kure kedo utali nakyo na nowe de mudiri onole wa miaka 30 60 70 na ku nile hena vacuum niko tuna dutashio mamukuzaga ndio kakwira favorite in this world ona tena ndagi ndio chelsea ikora kwaja ora ni moide no nore ni gato na repara moto ode kemare ile apiri nore ile exercise like that takes time for everything nana idere vacuum ne oshiaro okre odome oike ogetwana oguedia gogo ogiara vacuum kila baki mwe no binyoge kama hitia okedia ko kumikore bwana jaga no jaga no gatire atene ona gutiora na gio ciana nisigana riu haria tukinyete ri tutige afford ko ciara na tamukorovea komigo yake na mugekuru ni oyuguo I have dinado mahorite abautan ado ramwe matire na indo no marona ni mahenirio na tere omwari wari na atano na ajira ndatigite ciana na mutumia omwe na ongiona akiarorete akandatu tondu ni marona ciana ni kindu kia kwa yamarika mariko mwene wari aku ari ithathatu arorete ithathatu
no kwendaga kamwe kwendaga kuga atiriri iyo vacuum arauga iho nguhe an example mwitũ agakorwo ethuria ya mũndũ mũtongu mũno no mũndũ ethuria ta 10 koguo ndonagwo akinyire akiuga without mouth na arikorwo ndahikirio nĩ kĩmũcini kĩa makara gwitũ gĩcagi akorwo wakwa ndĩmũrugagĩre gakima nake agathiĩ agacina makara tũkona gĩakwo that is the value the vacuum hena vacuum na andũ nĩ makwendwo ũrĩa ngwendaga kũria Bwana Njenga-rĩ nĩ kũrĩa hihi athuri a Gĩkũyũ marenda gũtaũra ũrĩa kĩhiko gĩtariĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ na hihi na Gĩthũngũ no Bwana Ndegete no ũgerie gũtaũra. Are we trying to redefine the institution of marriage as we have learned it within Ukristiano? Tũrageria gũtaũra kũringana na ũhoro wa kĩhiko thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ta Akristiano na tũkageria kũũrĩra kũrĩ mĩtugo ĩrĩa yarĩ kuo. Hari na ũgwati turerwo ndona ngũcia Reverend Mwale egũtoka thiriri njage nĩaroreire kĩmũrĩ ara na tũkũgeria mũno Reverend kuna andũ maratarĩria atĩrĩrĩ Michael atĩ ũcio nĩ roho wa ũtou nĩ ũgũtwa gũkoroka greed atĩ ndũkaigania kũhahamania na atĩ nĩ roho wa gũikaraga ũkĩendaga na ndũtiga angĩkorwo ũrĩ na mĩthingi ya Ũkristiano ndũngĩthamio maũndũ-inĩ macio nĩ tondũ wa athuri maracemanĩtie handũ no mũthuri Cecilia Chief-rĩ augire atĩrĩrĩ atĩ ona tũikarĩte kũrĩa tũthiaga gũikara-rĩ atĩ no ũrakora ona nĩ na mũtumia waku haha-rĩ he ũngĩ harĩa ũrakuĩra ritho nginya tawa nĩ waunĩrwo ona angĩakũrũkũrĩrio atĩ kwa tũtĩrĩrĩ atĩ nguĩ nĩ mahũa ndicaũmio ĩ wega na inyuĩ nĩ mwĩ wega atĩ tũrĩtiga kwaga kĩrori John 8 kamũhari ga 32 koigĩte mwatuĩka arũmĩrĩri akwa mwoya ciugo ciakwa nĩmũtuĩka arũmĩrĩri akwa kũna na nĩmũkamenya ma ũhoro wa ma na nĩũkamũcoka ũhoro wa mũmũkũrĩ ũkombo-inĩ. Jesu ndarĩ handũ adiscussire polygamy no nĩarĩtie ũhoro wa kĩhiko ona hau Matthew 19 arĩtie ũhoro wa mũtumia wa kuma kĩambĩrĩria na ndaribaire maũndũ mena mbere kana mena thutha. Currently tũngĩtua kũrora thĩna ũrĩa wĩkuo tuge rũrĩrĩ-inĩ rũrũ tũraria nĩ ũthũngũ na ũndini na ũteti na thĩna no tonga no thĩna wa rũrĩrĩ tũtirathi kũrora. Aruti taya nĩ wega mũkamandastand atĩ Gĩkũyũ gĩtuĩte matua makĩo thĩinĩ wa generation nĩkĩo tũribaga andũ ta Demi na Magathĩ. Demi na Magathĩ-rĩ nĩo magarũrire thirikari ya atumia na maikaranga magĩcoka magĩkĩra mũndũ wetagwo Gĩkũyũ wa kerĩ ũrĩa watuĩkire mũthamaki wa Mbũmbũĩ agĩathana ũũru mũno nginya iregi rĩgĩũka rĩkĩregana na ũthamaki ũrĩkũ na hau nĩho mahĩtũkĩire gũtikagĩa mũthamaki wĩ wiki wa gwatha rũrĩrĩ rwitũ gwĩtuĩka mũtu ũmwe ndwatũraga mũndũ nĩ igũrũ rĩa athuri na atumia arĩa akũrũtaga kaguthi na arĩa tũmarũmĩrĩire tũrore rũrĩrĩ rũikarĩte atĩa na tũkarũtiga rũhana atĩa nĩ hatumĩte tondũ ũkijano nĩ gũkorofie mwambe mũnyite kana bishop nĩ mũira wakwa atĩ gũtirĩ kĩhiko gĩtheru gĩa kanitha ihiko ciothe nĩ cia thirikari twĩkaga kĩhiko gĩa civil kapwantĩtwa ngũtho Kenya na nĩkĩo nginya ona ũmũthĩ kĩhiko gĩaku gĩgĩtangathwo-rĩ no mũhaka ũkirio ta sati ya mũgũnda kwa Attorney General nĩgetha ũhithanio koguo hau agekĩra ihiko ciothe nĩ cia thirikari na tũrĩa twari ũhoro wa kĩhiko gĩa Gĩkristiano gũtirĩ kanitha ũmwe wĩ certificate yayo ya kuga atĩ ĩno nĩ ya Anglican gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩa kanitha wa Anglican kana Catholic kana Pentecostal kana arĩa angĩ othe kĩhiko kũrĩa njũĩ maragĩria ũhoro wa no Ithĩramu o nĩ maricaria rũrũ tũragĩũka haha nĩho tũrĩ na haha nĩho tumĩte tũraria ũhoro wa atumia aingĩ no he ici mũtarahutia mũtumia wĩ haha mũtumia ũyũ ũtarĩ mũthuri-rĩ mũtirauga gũkorwo twĩna atumia aingĩ no rĩrĩ rũrĩrĩ ruonagio njĩra nĩ arĩa agima meho to kwĩragwo mũkũrũ gaya wonererie mũtu
tukara hede ya maithe maitu tukara hede ya muthungu na murore gathika mwitikie gutire kiko gya kanitha thirikari na ndini ciare hanire hamwe na koguo twara maandiko-inĩ no mũka tũrĩkĩroraga tondũ nĩ tũgĩthomete ithuothe rĩ tũkona ũndũire wa tene wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na ũndũire witũ igoka igekate igatwarana no rĩrĩ mũgacoka mũkarora atĩ ona tũkĩenda gũikara tũrĩ akristiano rĩ ĩna mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtongoria rũrĩrĩ nĩ mĩciĩ igana mũndũ arona ena airĩtu 5 maciarĩire mũciĩ na andũ acio maciaragĩrwo nũ nĩ tondũ ndũngĩ tũgacoka tũkona thĩinĩ wa Efeso 3:14 na nĩho kũgwetaga thĩinĩ wa nĩ Jeremia 3:16 cokai magomanĩro ma njĩra ũria atĩrĩrĩ ũithe wothe tondũ handĩkĩtwo ũithe wothe ũrĩa wĩ igũrũ na wĩ gũkũ thĩ rĩ umanĩte na ũngai nĩ ndaciarwo ndĩ mwana wa mũirĩtu ndĩkĩniĩ na ndĩ wao nĩ tondũ makĩiyũire kuo nĩndacoka ngerwo atĩrĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩho o ibuku rĩrĩ atuga atĩ mwana wa mũhingũri tondũ ndakĩrĩ na mũthuri ndakĩrĩ mwana wa ũtharia ndacoka ningĩ ndatuĩka akũmũndĩte thĩinĩ wa kanitha ningĩ ndoka tũranina polygamy to promote single parenthood na gayhood hau nĩho athuri marorete na nĩmũrona ciana citũ irathiĩ mũrĩmo ndiũka nĩ mũkĩrĩ rũcinĩ rũmwe mũkĩona ngathĩti-inĩ ya Nation ciana igĩrĩ cia Gĩkũyũ ihikanĩtie mũrũme na mũirĩtu na tũcoke tũtuge nĩ tũrakuo ũndũ ũyũ na njĩra ya ũhũthũ o rĩrĩa mũrona rũrĩrĩ kũrĩa rorete atĩ no nyũmba ya mũmbi kaũndũ karĩa wothe goka nĩ ithuĩ twambagĩrĩria na tũtirĩ ũndũ tũreka na tũtirĩ tũroiga thĩna rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ athuri acio ndĩkuona ũgwati mũndũ gwĩtwo senior chief rĩ nĩ mahĩtie mũno nĩ ũndũ wa nĩ gũkũhe ritaya ngari PC nĩ mahĩtirie ndĩkuona ũgwati na nĩ wega wonete ũgwati ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ kũgeria gũtũgĩria kũrĩa twaimire twatuĩka akristiano mĩtugo ya ũgĩkũyũ mĩtugo ĩgũtũma tũregane na maũndũ ma wĩtĩkio marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũiyũkĩtie thĩinĩ witũ tũgoka nĩgetha tuone ũmũ wa ngoro na kwaga gwĩtĩkia thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha twĩkĩrĩre na tũhonie mathĩna marĩa marĩ maitũ na nĩguo ngũrĩtie kiũria hau mbere ngoria atĩrĩrĩ nĩ tũgũtaũra ũhoro wa kĩhiko kĩa mũthuri na mũtumia tũrona tarĩ social contract kana tũrona nĩ ngwatanĩro na kĩrĩkanĩro kĩa mũthuri na mũtumia mbere ya Ngai na gĩthũngũ is it a covenant or is it a social contract tondũ akorwo nĩ ũhoro wa mwĩhĩtwa mbere ya Ngai kũrĩ mũthuri na mũtumia rĩ then tũtingĩtuĩka nĩ tũgũtaũra na njĩra ĩngĩ tiga ĩrĩa ĩrĩ ya maandĩko no twambĩrĩria kuona ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia tarĩ contract itũ ithuĩ andũ nĩho andũ a kanitha wa Anglican arĩa mahũthagĩra ibuku rĩa kitabu cha Sala rĩrĩa rugũri rwao rũrĩgĩtwo ibuku rĩa thara thĩinĩ wa ibada ya kĩhiko handĩkĩtwo hakoiga atĩrĩrĩ na nĩ wega kwĩmenyerera ũhoro wa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nĩ tondũ nĩ kĩhiko na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai tũtigatũrage tarĩ nyamũ nĩgetha tũhingagie kwenda kwa mwĩrĩ ta nyamũ na rĩu hau nĩho hena ũgwati ũhoro wa gũtũha tuone ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia tarĩ oro ya kũgĩa ciana tarĩ oro ya kũgĩa ciana nĩgetha tũingĩre ũtongoria-inĩ tarĩ oro ya kũgĩa ciana nĩgetha tũtuĩke atĩ nĩ tũkũmenyerera ũtonga tũngĩtuĩka nĩ tũkũridefine nĩ tũkũrugũra na njĩra ĩngĩ kĩhiko kĩa mwĩhĩtwa mbere ya Ngai kĩa akristiano rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ hau nĩho ndona ũgwati atĩ nĩ hekũgĩa na ũrutani wa mathara atĩ athuri a Gĩkũyũ nĩ maraikarire na ndiũĩ nĩ mahete authority Bwana Njenga kahistorĩ kanini karĩa athomaga ko ũhoro wa ituĩka na ũtongoria wa Ũgĩkũyũ ũcio naguo nĩ ũkwenda ũrorwo nĩ aya maracemanirie rĩ authority yumanĩte nakũ akorwo tũkũrora maũndũ culturally anake rĩ nĩo maroigire atĩ kwĩna thĩna nĩ tũkwenda kũheo kamweke nũ mahete authority ya gũkĩra athuri acio rĩ
hari mundu urakwirorera hari ari itondu ukiro mutungatari tagwito PCA kana banari hari mundu ngiuria tiriri aguria mararagia uhoro wa mundu utuge kwe mu Kristiano wa Kristiano utekite kihiko gya kanitha maragia uhoro wa andu aria magwa kuhikania moke mahikanie thiini wa contract ino ya kwenda guciara thiini wa rure wa Mugikuyu mararagia uhoro wa muthuri tawe kana ta maiko kana andu maikaite thiini wa kihiko ati maoke monganie mutumia onke mararagiria itondu maita maingi aria njui tondu mari thiini wa kiungano thiini wa Christianity okay yegeciria ri marageragia kurora thina ruriri-ini rwa Gikuyu no solution iria maraheanire ni iraregana na maundu ma witikio uria ni thiini wa gweta mu Kristiano na thina uria wikuo ruriri-ini rwa Gikuyu ri no urorwo na njira ingi nigetha tuone anja ni iriku tungigia nacio kuri mathina maria me ruriri rwa Gikuyu amwe a rugongo na ndikwenda kugweta ni ari mahikagia atumia tana na umutumia kagĩa na ciana inyanya icio ni kura cigana turageria kuingatana nao koguo ni wega kwimenyerera tutigakorwo turageria gwetha anja ya kugwa na maithikiri tugerie kugira mugithi na tuthie turathondeka njira ya mugithi kugera hello William arauga ati tungiaga kuhikia ana ati mayau tukauga atware ingi mwena wa Twitter ketonore Facebook ndotore William marauga kama charia arauga atiriri murutani uria mwega no wega bine kibudikiriria Peter Jenga Macharia okirore haria murutani uria mwega no nginyagia atware arutwo practicals Mr. Kagubi na chifu ucio wa Kino mena atumia aigana na kuhikania gutikire miaka karaga kiuria na kuhikania ri nanga ukire miaka mukuruga ya utuonie kugaya ni mabe mahikani ejo ni guto mwake jijoro yake ati gacokia ngatho ndereti ya umuthi Mike na ndiritureke njuge tigani ni kwaga kuiganira mundu ndangihikia mundu ungi ena mutumia nyumba ningi gugakorwo na kiriganiro fata wa ureri baba jau ati kihiko kirume fiu kwa jarade kaya Francis chegera igate ati ni ira pasta adome Exodus 21:10 bishogu kiriganiro ni kirikiti ati agikoro no mahota Exodus 21:10 leo tura leo tunomera ndio na wago kama kalikamwe ni mwene no kaikare ho sergeant mwene ngakauga ati hauti horu ona guku gwitu geciria auga guku gwitu ari na atumia mugwanja guka witu hau ni hotore ona guka witu ari na atumia mugwanja koguo ni ndirona hena thina wa kuhikia atumia aingĩ bora nĩ kũmahikia nĩ kũmahota na ndũkamahotithie na ndũkama bora nĩ kũmahota na ndũkamahotithie thĩna nĩ kũhũta njoroge Trocadero arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa atumia erĩ nĩ maica marĩa mekuo ũritũha no hinya rĩu akauga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ arũme megũkua nĩ meciria ma mũtũrĩre atĩ nĩ ũtongoria tũretha tũretha ũtongoria rĩu thae no ciana ũragĩa atĩ ũkagĩa ciana tũtonye ndũnyagĩa Karanja witũ ugaga atĩ mũngĩrotherema na mũciare ta mũkorobea. Patricia Nderitu athuri thikũ ici nginyagia mũtumia ũmwe mũndũ nĩ araremwo no wa kerĩ athuri acio nĩ kũmĩcirĩte maramĩcirĩte rũrĩrĩ ĩno
ino ti era ya kahuti Caroline Njoroge Caroline Njoroge Caroline Njoroge Deri tunajenga na wasalimia sana, tuko ndani sana. Kwanza Mungu alijua hakuniumba mwanaume, cause ningekuwa nimeoa wanawake 47. Hey, every count bibi aini Christian moja. Tunajua hata kama una bibi moja lazima uwe na mpango wa nje. That's what's bringing maugonjwa mingi. So advice bwana badala ya kutoka nje alete tu bibi badala ya mambo ya siri. Ukiona Caroline Njoroge baba jo ko gate ni koisi ona mutumia omwe ni ararema ni maisha koituha. Tuna Caroline again kauga one thing and that fact bwana ana bibi moja lakini ana wanawake uncountable huko nje, and that's what brings sexual transmitted diseases. So it's better waoe bibi wengi ndio hawatakuwa na time ya kwenda kutafutana huko nje. Eliko Pablos akaugata murega hai Kenyan economy ragitekeria gukorwo na dena atumia eri agikorwo nginya go sustain family eno nera arema ngoja atumia eri mari yake me atumia eri ni mari yake bana ndwa furi kauga ni dake na niguona muthuri Njenga na waihura thini wa kimuya. Asante sana bana dakauga I could not wait for anything more this morning. Asante sana niwe tira bana kana ukirene kana ni umwe kauga show KG kauga Bible thini hena handu yugete ati mutungatiri kana muthuri wa kanitha noe ugietio kuhikia atumia aige na is a Bible and is a Bible from New Testament hawatia na ni muratu first na ni muratu kaurira Twitter sura mama koiga if I ever get married then my husband decides to marry a second wife you see quite na divorce papers it's a sign. Nashirwa ba mama wakapiga kila mekana siro watane okay wake maneno yote. I think the only solution left, let's not be blinded because the reality will strike us when we less expect. Esther Davi akaga agakora mudu ena hoti nyaikie ali akwenda hashtag kemuri egora karo kenete noroshi Masoso Junior emeta boino mwa kule akudogo wetu Qatar na umu mtualeria odoege atumia ike na haria tumete ni ati bwana Kagubi na uria twageria gukorwo twinake thiini wa thimu ini tuko tukimuhurira thimu mena athuri angĩ maraikarire na rĩu ona ũguo tũraria mekuria Naivasha makĩgeria gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde na kũgeria magĩthondeka watho kuongerera watho ũcio kũnyita mbaru makĩria atĩ athuri especially a Ũgĩkũyũ metĩkĩrio kũhikia atumia aingĩ. Mararirie ũguo last week na marauga atĩ harĩa tũkinyĩte rũrĩrĩ nitagũthiĩ rũrathi na njugire ndĩrikĩuga atĩ nĩ gũcaria mũthamaki na mama haha akauga atĩ we ndikana nĩ ũrona ũritũ ũcio hena ũritũ hihi mũnene wa gũtuĩka atĩ mũthuri no akorwo na atumia igana ũna. Ũhoro athuri aya mararirie rĩ ni from experience nĩ njĩtĩte kwarĩria athuri ikundi kwarĩria athuri kanitha athuri makeo nao ndo PCA nĩthiĩte PCA nĩthiĩte ACK nĩthiĩte Catholic nĩrĩ makona nĩ marenda gũteithio nĩ atarani so ngĩthiĩ na ndonire andũ wekĩra mũndũ guoya rĩ nĩekaga ũrĩa ũkwendaga tondũ ta rĩu niĩ mbica ya meciria ngamere mahũre atumia o something ndiũĩ no rĩrĩa ndamonirie macokie kũrarama kwao maiguĩke maathane kĩrĩa kana keragwo nĩ ongwĩra thoguo gakora na ukauga mwambie tũtũ ithe ndarĩ na effect no nĩ nderire ngiuga tarĩ ithe rĩu ngiuga ũmũthĩ wakinya woe banga ta wathi gũtuĩra
niye uge ra ono jurage mudu ona mutumio katengerete nikizo amoji no kuduge ko niko makia do dinamera aseme radio ro akumakia ona tumia nimetigirite muno kumkirio kuba athuri ni ogi muno riria mara ugire kuhikanio riu mundu ta ndenga ko mutumia ni araiguire urorio urenda thogithire ku ngũnenge thogithire ku satirire ku tondu ni koiguika ni kwaheanwo ki thutha nikaguoya maraikirie nigetha atumia mwiyambo turae naguo ati thogithire ku utajisoti tutigo tureraga thuri ati kae twaria twikuria ngima na matharu wiki nurete nyama tugate yani iyo nduire meci cia kurumanari athuri tondu igo yawe hana njogori muteyori ugirutia igwa kiraga akarigo ni rioi athuri amarona mangirara manakugania atumia ige na niguo atumia no igwa tocio wauga ukena maratathi ucio wauga gukona maratathi umuthi ni njoya rugana mahuku recipe twetha muthenda kagerie kurehe kuwa athuri adiona meho kugite agikahika agikahika mutumia my friend ahikire na miaka 60 ate na ndari ahika arojo ni mutu na 68 60 she came to my office in fact yathe kagia kigira in fact on assignment ira muthera wika ya beri ikudwa otho ni wa my son no mutumia ucio ni mukenu tondu arari singo ndeciragia no orio arorio areka wiki wa kanitha hamwe koguo ri ndanathie second wife ndanahuthira njambeo Reke tobe twarie na Reverend Kibe. Reverend Kibe muine. Rutini rwega muno bwana Reverend Kibe. Horo rutini Reverend Kibe na udereti omuthi ni kuhikia atumia ingi na ni urakiona uria mundu witwo bwana Joseph Kaguthi mena athuri angi maraugiria ati ni wega muno arume especially gikuyu-ini maikare na atumia na mahikie atumia aingi ndiye kana na ni ndona no akuru muno ni uhoro ucio ri we urona atia we mwena waku hello Reverend Kibe tuhe mawoni maku Osio di Reverend Kibe ona hanini nito ko tuisana ni Reverend Kibe osio Reverend Kibe wako ndokoge nene direct ebio tira muno osio kwanza mane biashara osio tipita kibera na mabudu yote tonala karia ni horo yo ni ndakarika muno yona na bayo ndio mutaranire igiega mwena yote ngide mamuno akakihora gya twa na no kuge terere na no ega ugaikaraga tugiguthinagia tondu kire mamu gicigi-ini kia andu aku na family yanyu ri kuri twathi maundu meku kwanyu ni sasa aria kinieri uria ujiarite aria kinieri na ni akororaga ari na mugambo na ari na kumatwarithia magutwarithania na akihikia wa keriri ambire kwaria na wa mbere nigetha wa mbere tekire wa keriri oke kuyo ni wa keriri okadokire ari goito okire ari tata mwamwetete muno tunaga difference ona kagitariaga gwake no nukona twambeta twapurikio haha ni baba nyama itumatira ni undu wona nona papa yo ni agwika ona no mwamenye ni mutumia oroka ni mutumia ni mutumia oroka anti nona muno sikomenya kakuturikio ndio ni wanti kama tata my test na tena step kamitaga tata ndurine papa ni tedi gitumi nake tona tetikira nari nigutukura kirire nari koro abiria ya ni marabite magagikuria na kia yarira mari na kahidai mama igwithie fata wakurikania na ukona ni kiromega o hari akafere matana kinya hari turi aturi ni maigithire muno Zili tedi tedi deki matimia mareri na matire mareri dinyo mezi na matire ka sisters na jamii ndo wangu
na Cristiano ni apisiye gatagati na yabime ni guild hebyo no kanira idugu kimarega ndo maregire so bihari na bikanira nyito yurodega nitwa harire iyo ni fafa nitwa harire mu maito na mushini wa nize gwenda kuri gutondo kurigana na uria njuwe kanda wa PCA mutumia wake ere kana muthuri na hikia tumia ere ahigagwo giathe na ndagitongoria thini wa kanitha hindio kaida ya kikio ri no go itoyo horo aya gete kanini nori ru mahida madira ni amari kanitha-ini na mari guild-ini na mari maundu-ini mothe ya kwa hida rere dinari ite nawe haha tari maitu ni mukuru muno ni wari wa mbere ucio munini niwe ututeithagia muno wega korwo andu mahariririo wega ri na hanga kirahura na Cristiano Bishop tondu ni undu wiguanĩirwo marĩ ahonoku hĩndĩ ũka macoka kũhonoka thutha macoka kũhonoka thutha-inĩ andũ ciano cio makĩingĩrio tondũ kwendaga gwĩka kĩgeranio kĩa haha maiko mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ mũthima wa mũgĩkũyũ atĩ atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi nĩwaimire wonete ũguo nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi angĩkorwo mũmarehi tio makoragwo marĩ ũrogi nĩ mũmarehi amarehire atĩa mokire atĩa no gĩkwa marehire na njĩra ĩrĩ was yarĩrĩirio tia kũhithwo na hathutha nĩ ũndũ marahithanĩirie matingĩkorwo mena ũhoro wa ũrogi arĩa wengĩ yario nĩ atĩrĩrĩ na kĩmũko ũmwe gacokanĩrie cierĩ o ndagĩka ĩmwe nĩguo ũcokanĩrie cierĩ kũrĩa atumia makoragwo marĩ erĩ nginya maroganaga makaroga ciana cia ũrogi no kũndipendaga ũrĩa wamarehire rĩ amarehire na njĩra ĩrĩkũ oigire atĩa mũkũrũ amwĩire atĩa na matwaranaga atĩa nĩkĩo ndĩroiga atĩ na thirikari mũranyita harĩa mũthingi mũri wa ici mũngĩkorwo ũrĩ mwega rĩ maũndũ maya mangĩ nĩ magũthĩrĩka ũngĩenda kũiganania mahikia marĩ atatũ no wahikia marĩ erĩ ndũkagana na haro yaũ either ũikare na ũmwe kana marĩ atatũ no marĩ erĩ no marĩkorwo marĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi angĩkorwo we nĩwe ũrekimagie na ũrogi either nĩ ũrenderera ũmwe mũno nĩũrahũrĩrwo mũno nĩũronio ũyũ maimwo na ũyũ ũngĩ ũkamũhe indo we nĩwe ũgũtua cira na ngwendaga kũnyitania nĩguo mũtumia oiga atĩrĩrĩ my friend atĩ angĩkorwo nĩ ũraramaga angĩkorwo nĩ ũiguagwo we mũthuri inyuĩ mũratire maũndũ maya angĩkorwo nĩ ũiguagwo gwaku na voice yaku nĩ ĩiguagwo na ũrĩ priest wa mũciĩ ũcio biũ andũ ao no maige marĩ erĩ na matwatwo niĩ nĩguo nderetwo tiguo ndakiuga niĩ nĩguo nderetwo no ngoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo hagati athuri ũguo rĩ rĩu nĩho nyũngũ ciorogi ciũka na nĩ ikoragwo irĩ njũru mũno waihũra nĩgetha acokie rĩ reke njuge atĩrĩrĩ wakorwo tũimbĩnja cinema mũno ithuĩ twĩ haha angĩkorwo tũrathi ũhoro wa kĩhiko kũhikia atumia aingĩ tũkĩringithanĩtie na ũteti tondũ angĩkorwo tũraringithania ĩyo nĩ ndĩnje ngĩrĩ nene mũno tondũ rĩu tũgũtuĩka atĩrĩrĩ actually ũrĩa tũrenda tiguo tũrenda harĩ kaũndũ kangĩ na haha tũigĩte mũhuko ndanaigua tumia na gũkũ mararogama nyina akaunti makiuga atĩ o mũtumia nguona ta aronia makamũhe ngiri ũteti mũgima akarogama akoiga mũndũ ũrĩ gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ na nĩekĩte atĩ oke haha njiko-inĩ kuona atumia makĩambata makaheo ngiri ĩyo tokoyo no ĩrainfomu athuri aya tokoyo tũgĩtukania kũhikia atumia aingĩ na ũteti nĩcio nĩ indo igĩrĩ very different akorwo tũraria ũhoro wa anake aitũ nĩ maingĩte mũno rĩ reke tũ address ĩyo na tũmete reke moke matwĩre nĩ tũingĩrĩte mũno aitũ reke ndakũria kĩũria gĩkĩ atĩ ona ithuĩ twĩranjaga rĩtwarega gũtũrũkĩria wĩra ũrĩa mũrenda tũrute na inyuĩ nĩ mwaregire kũruta ategũrĩkĩria na mũtirĩ mũratuonia atĩ ona ciana cianyu nĩ ikĩrutĩte mũno tuge nĩtũrakĩgerekania na ciana hihi cianyu atĩ wĩra ũtaguguo twakũhe ũhoro wa statistics mũruta mũkaguria arĩ kuo marĩ kuo 1999 nĩ mamenyete maũndũ mamwe ta maya na rĩu rĩ mwenda gũtũrutithia wĩra na gĩtũmi kĩrĩa tũregania atĩrĩrĩ maiko wĩra ũyũ ũrenda ũrutwo nũ mũndũ ũrĩa ũkomete mũtaro nĩ ũndũ wa mang'arĩ nĩakũrutithio wĩra ũyũ kana gũkorwo mũthuri ta njenga kana mũthuri ta kana ũrĩa ũngĩ atĩ nĩo marerwo marahĩrĩrio maiko atĩ thiĩ mũciarĩ mũthiĩ mũciarĩ na rĩ tondũ ũrĩ mũgatoreki mũrũguo agĩkũrĩkĩire ũhiki
mwaki mutheru thini wa kanitha ucoke igua kiheo ndeto ta iki ndukuo tarĩ matũhũhũ ũcio nake ũgũcingira atĩa aume kanitha-inĩ ethe mũkũiko wa atumia atĩ nĩguo kenie rũrĩrĩ atĩ rwetherwo kura ũndũ ũthiaga na ũrĩa mũndũ aũnyita na ũrĩa mũndũ aũnyita nĩguo ataũraga ona hĩndĩ ya maithe maitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahikirio atumia aingĩ kĩa hinya marakiugia wambe nyite wega ĩyo nĩ suggestion ĩrokire kĩrĩa mũtarĩ ũria atĩrĩrĩ tamberekei tondũ kwa kahinda nĩndakena mũno nĩ harĩa kwambĩrĩirie ndona ta tũrĩa rita rĩmwe 69 nĩguo kũndũ twathire nĩtwatigire gũcoka kwaria ta rũrĩrĩ tũregete gũtuĩka rũrĩrĩ tondũ bishop nderekia bishop wake aria ta mũthuri mũgĩkũyũ arore thĩna wa agĩkũyũ watũkire nĩ kũhinyanĩrio kũhinyana we aroka religious perspective na ndahotanĩte thĩinĩ wa moro gĩkĩ njenga nake nĩ mũteti okĩte na ũteti wake waihũra nĩ gĩtonga okĩte na mbia ciake gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya kanyũnga nake no na thĩna wake tũkaga kwaria ta rũrĩrĩ athuri a nũũroria nĩ atĩa maronete nĩ akristiano na nĩ ndũrĩtie ũguo na nĩho ndoiga atĩrĩrĩ nĩ atĩa monete tondũ rĩu twambĩrĩria kwataka ũndũ tũtamenyete o rĩrĩa twĩna maũndũ tũreonera maũndũ maingĩ tũrauga atĩrĩrĩ kende mũtinye hanini ke twambe twarie na Reverend Kibe rũcinĩ wega Reverend Kibe na muthenya wa mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa kũhikia atumia aingĩ na nĩ ndona ta ũhoro ũcio ũragũcinacina mũno na hihi no ũtwĩre mawoni maku wa mbere twanjĩrĩirie na kĩrĩkanĩro wa kerĩ tũcoke ũndũire-inĩ cierĩ kĩrĩkanĩro na ũndũire-rĩ nĩ cietĩkĩrĩtie ũhoro wa polygamy kana kũgĩa na atumia aingĩ nginya rĩrĩa kwagĩire na gũtarũka gwa gĩtambaya rĩrĩa Yesu Kristo agĩũkire no hatirĩ handũ herĩtwo explicitly kana clearly atĩ mũndũ ndangĩgĩa mũtumia ũkĩrĩte ũmwe koguo niĩ ngĩciria nĩ ũndũ hihi wa ũrĩa tũikaraga mĩikarĩre na ũrĩa thĩna waingĩhĩire andũ nĩ ũndũ wa kwenda gũikara marĩ na ũtonga rĩu ũtonga ũgiragia andũ mahote kwabondi atumia makĩrĩte ũmwe no rĩu kĩrĩa niĩ observer kana kĩrĩa nyonaga rĩrĩa nderorera andũ nĩ atĩ mũndũ ũkwĩra nĩ wa mũtumia ũmwe no ena concubines o ta arĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ena angĩ ta atatũ kanana koguo makoragwo arĩ nĩ bũrũri ũrahenia na nĩwe ũrehenia tondũ ũkĩrĩ na mũtumia ũrĩa mwĩtaga wa mbũri na nĩ harĩ na atumia angĩ terĩ kana atatũ kana ona makĩria mena kũu mĩena-inĩ no rĩu-rĩ nao atumia makĩrehe complication tondũ nĩmanyitithanirie wendo na ũhiki ikinyitithanio no gũtonga nĩekwenda mĩgũnda nĩekwenda manyũmba nĩekwenda mĩtoka ũndũ ũcio ũkĩgĩa na complications nyingĩ na ndĩraiguire ica ikuhĩ ta thirikari ya Kenya ĩracaria mwerekera kana ĩracaria kũrehe watho wa gwĩtĩkĩria atĩ mũndũrũme ũmwe no agĩe mũtumia ũkĩrĩte ũmwe nĩ makoragwo nao no makoragwo mahithĩte rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũkũhingũrwo watho ũrĩa ũretagwo wa bigamy atĩ wĩna atumia makĩrĩte ũmwe na nĩ ũramahitha kana nĩ ũramahikia ũkamahitha-rĩ weherio ũtuĩke rĩu nĩ tũriũmbũraga atĩ ndĩ wa mũtumia ũkĩrĩte ũmwe niĩ personally korwo no wendo wa indo wendo wa mĩtoka wendo wa maburoti wendo wa gũtharana indo cia mũndũrũme ũyũ wendo wa kũgeria gũthara indo iria nyoneku korwo no kweherio korwo ngoro cia andũ no ciehere hau ũtuĩke wendo wa mũndũ hatirĩ ũru kũgĩa mũtumia ũkĩrĩte ũmwe asante sana ucio nĩ Inyathio ucio nĩ hagĩtana hanini nĩ ndagĩtarĩ Inyathio ngwĩta Bwana Njeri kĩrĩkanĩro-inĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ mũhari wa 21-rĩ Biblia yugaga atĩ Adamu gũtiarĩ mũmũteithĩrĩria gũtiandĩkĩte gũtiarĩ na ateithĩrĩria
kirekaniro kiarĩtie ũhoro wa a suitable helper not helpers koguo mũndũ wothe ũkwaria ũhoro wa plurality ũhoro wa atumia aingĩ thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ tũngĩkorwo nĩ tũkũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro wa ũrĩa mũndũ mũrũme na mũndũ mũka mambĩrĩrie gũtũrania gũtiarĩ ũhoro wa mũndũ mũrũme na atumia no kĩarĩ mũndũ mũrũme na mũtumia. It was man and woman, not women. Nuhu hĩndĩ no rerwo yaga na jambari no mũthingi gũtiarĩ atĩ yanga na igĩrĩ cia njamba kana njamba igĩrĩ na nga ĩmwe aca ciarĩ oro o ĩmwe ĩrĩ ya hũra ũmwe na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ ya hũra ũrĩa ũngĩ no gũtiarĩ atĩ nĩ hũra ũmwe na hũra igĩrĩ na gĩtutu aca gũtiarĩ ũhoro ta ũcio nĩgetha tũtirihe tondũ ndagĩka citũ nĩcirire mũno twanjĩrĩrie na bwana senior chief ndakwa ngwĩciria nĩmehirie mũno nĩ gũkorwo atĩ matiakũheire gaturwa kau kena hau ndakinyire harĩa Ngai endete no agĩthiĩte na mbere na kũnyambatĩria nĩ ngatho nĩ ihoya rĩu no njuge atĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkĩrie tũmahinda hatirĩ nĩ tũrahitha mũtwe mũthanga-inĩ mwĩrĩ wĩ na nja tũtirauga anake mahikie airĩtu aingĩ ũmũthĩ tũrauga tuorore rũrĩrĩ harĩa rũrĩ na itua rĩgĩũka rĩũkaga rĩonete kũndũ kũraihu mũno mbere ũndũire-inĩ witũ yeherio Bible tondũ nĩ gũkerokire tondũ ona andũ aya maratũrehire kĩhiko gĩkĩ gĩa civil tondũ nĩmenyaga ona divorce waku wanengerio ũrĩ mũtungatĩri na njega tarĩ kĩndũ na nĩjuria rĩtĩrarĩ chief kĩũria wewe ũiga Bible nĩ ĩrokire-rĩ ũtakĩrĩ mũkũrũ nginya kwĩ Bibilia rĩuga atĩrĩrĩ ĩroirwo nĩ maithe maitũ na maithe maitũ matiathomete ũrĩa tũthomete nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũmũkĩirwo kũmakĩra nĩguo matiiguaga gĩthũngũ na matiahota gwĩthomera na tũthomagĩra na nĩkĩo tũthomete tũkahota kwĩrĩria kĩũria tũgatiga kũhana tarĩ ikũmbĩ rĩigĩrĩirwo reri igũrũ o harĩa rĩrĩthiũrũrũkĩrio na nĩkĩo ũrona Christianity ti ndini ĩmwe rĩu koguo o mũndũ aroka na ũrutani wake no wĩtĩkĩtie abonithĩrĩrie ndiagĩũka haha harĩa mũrĩtio ona nĩ ũkũrĩa ndauga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu tũige kĩrĩa twĩ nakĩo thĩ tũrore rũrĩrĩ abonithĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩna ciothe ũguo waigua ndagĩtarĩ uga ũrigame yarĩ ho thĩinĩ wa kiugo kĩrĩkũ koguo tũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkarania na kiugo kĩa Ngai-rĩ ũrigame arĩ oha tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũcoke ũndũire-inĩ witũ mũbango wa kũhikia atumia aingĩ gĩgĩkũyũkano ndwarĩ wa arũme na nĩ mũĩ ũguo nĩ a maitũ macaragia mũiru na mũthi mũthome wega nĩwe wendaga mũiru acaragĩrio kĩ acaragĩrio rũtĩ agacarĩrio magongona na nĩkĩo mũrona hĩndĩ ya maruga nĩ kwainagwo gũkĩra atĩ baba nĩ anyendete mũno tondũ arahikanirie mwaka ũrĩa ngũrua baba kũnyenda rũirũ baba kũnyenda kũhikania mwaka ũrĩa tondũ kĩ mwana ũyũ acũgagio nĩ ahiki hĩndĩ ya irua koguo atumia aingĩ nĩo macaranagia nĩ ũndũ wa magongona na mũtũrĩre akinya hĩndĩ ya gũthiĩ rũtĩ-inĩ hĩndĩ gũtirĩ na thibitarĩ mũtumia mũirue nĩwe wokaga kũmũikaria kĩheo kana to ũguo wiki gũtiarĩ salon na gũtiarĩ inyuthi koguo makĩinagĩtio nĩ moigaga atĩrĩrĩ mũiru wa niĩ tũima na rwenji twenjanĩre thome nĩgetha hĩtũki monage ta twendaine ona mahĩtũkarĩ tondũ nĩarega gũkwenja nawe no ũkanyenja rũciũ koguo kwarĩ na itũmi cia gũkorwo magĩetha airu ao na to ũguo wiki harĩ na resolution ya Nyakĩnyua 9 atĩ Agĩkũyũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũtikanagĩe mũtumia ũtarĩ mũthuri mũtumia ũtarĩ mũthuri ũcio arĩte mũmaraya ana ũranjĩra kũrutithania wĩna kũrĩa nja njũrie na njĩra nguhĩ ngĩrĩkĩnyũria atĩrĩrĩ tũtherũ twarora rĩu witũ twĩ kanitha-inĩ na twĩ thirikari-inĩ nĩ tũhotanĩte thĩinĩ wa maũndũ ma mĩtugo mĩega no thingu na mũtũrĩre mwega wa kĩmũciĩ ũguo tũtari no hena kĩũria atĩ kana wĩna atumia erĩ niĩ ndĩ na atumia erĩ ndauga atĩrĩ ũndũ ũgwetagwo na ũrathi tũkĩrora ũrĩa kũhana tondũ ĩno nĩ agenda ĩraikirio bishopu ũcire ta mũthuri mũgĩkũyũ njire ta mũthuri mũgĩkũyũ tũrania atĩrĩrĩ ona kaguthi ndarĩ rũrĩrĩ rũhana atĩa kuma harĩa harĩ maithe maitũ na no tũrona nginya ona kanitha-inĩ na tũkakarigi ndĩ wayo ũmũthĩ
tukoria atiriri athuri aria mahoyaga tene mbura ekoirari mathi turoria kiuria niki twina thiriri iriku muno. Okay, naigua uhoro ucio wa gutuika ati ugie no mwe ugukwenja hihi maoni maku tugitiriha Nita mukristiano ndiriuga hikiririo tondu njui numagirira Jesu Kristo ucio augire muthuri umwe mutumia umwe na nĩnjĩtigĩrĩte kiugo gĩkĩ tondũ no kiugaga wongerera matũhũhũ nawe noguo gekwo atĩa ũkongerwo tondũ ndambĩrĩria gũka gwĩkĩra watho ũtarĩ wa Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie ti mwega. No ngwenda kũria athuri aitũ aya akũrũ ti inyuĩ niĩ mũrĩ akwĩrwo macoke ndĩrona NGOs ikĩtia mbeca thirikari-inĩ cikagĩa workshops cikaheana ũhoro akorwo nĩ HIV cikaheana ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ gwĩtĩkĩrwo kwĩna thĩna athuri nĩ maheo mbeca nĩ thirikari akaguthi mambĩrĩrie gũtwara rĩu matige gũthiĩ oiki Naivasha mathiĩ na anake aya nini makamarute ũhoro ta ũrĩa marekire hĩndĩ ya iruga rĩrĩa mararĩ mũtitũ maronia anake acio kĩndũ kĩu gĩtikauma no rĩu mambĩrĩra na igũrũ anake magĩe na atumia erĩ nĩ ta ũrĩa mũndũ ahakaga ndutu atwĩhore okerĩ oho no ĩrarĩ ai koguo ingĩmera mathiĩ mambĩrĩrie kũruta anake aitũ tondũ nĩ mona anake aya no marĩtuĩka athĩnjĩri Ngai no marĩtuĩka akui a kĩrathimo no marĩendwo mararame kwao mũirĩtu ithuĩ tũrera atumia okũru airĩtu aitũ ũrugĩre mũthuri mũthamaki akarĩa tũcahĩ nĩatige kũrĩa indomi nĩ ĩtuĩke gĩkata main course ũrehe airĩtu magoka moĩ no marĩũka marakora mwanake ũhana mũkebe ũtarĩ kĩndũ tondũ ndarĩrwo ndũ nĩ athuri agaikario thĩ koguo niĩ ndĩra-challenge athuri mere mũthuri ti Uhuru mabange mbeca kũrĩa ikuma kũrĩa gĩcagi kũrĩa thĩ anake marutwo na ningĩ matige kũrumwo mwanake ũkatũgũgĩte tiga kũmwĩra we ũngĩrokua nĩ kũruma ambĩrĩria kwarĩria kahora na nĩ magũkĩra na njenda ndoke atirĩrĩ nĩndoka ho atĩ nĩ mũtararuta airĩtu atĩ mũirĩtu ũyũ no makorwo nĩ ararugĩra mũthuri harĩa nĩkĩo mũthuri ũyũ arakĩenda gwĩthia ĩcagi ũngĩ kũga tũcagi noguo na ndanoiga gĩikaro gĩkĩ maita maingĩ mũno atĩ nĩ twateire parenting nĩ twagire kũrera ciana citũ ũrĩa ciarĩirerwo tũkiuga twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩna mawĩra manene mũno tũrĩ na proposal tũrandĩka nĩtwenda mbeca kwa NGO tũkĩaga gũtungatĩra unit ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa family na nĩyo ciana citũ nĩtwagire kwa ciana citũ values na aciari reke itwĩtĩkĩre ona athuri aya tũraria ũhoro reke itwĩtĩkĩre kũrĩ handũ tũgwĩte kũrĩ gima twagwĩire tũkĩaga kũrera ciana citũ na mũrerere ũrĩa wagĩrĩire noguo marakinya hau makuga matikwenda kũhika nginya makakĩaga anake tondũ matiũka kũruga matiũka kũhũra nguo tondũ tũtiamonirie maũndũ macio rĩu na wanake mona mũndũ ũtakũtuĩka helper wao koguo kĩo gĩkuga makametigĩra magaikara makaga kũmahukia twĩtĩkĩre nĩ twagwĩire na no tũkĩre twĩragwo kũgwa gũtenderũka ti ũguo nĩ twagwĩire na tũcoke mbaranginyo tugerie gwĩkĩra ciana citũ values iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio na kwĩhe wĩra mũnene mũno. Number 2 athuri tũtiramũruta mahĩtia tũga nĩ mũrekire wega mũno tondũ kwanja nĩ muonora kĩronda nĩ tuona thĩna wĩ bũrũri-inĩ tũrehithĩtie atĩ ndĩrĩ ho no nĩ mwaũmũra no tũkoiga atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena ũhoro mũno nĩ aya mũrarĩrĩria aya mũrauga mahikie atumia aingĩ ambai mũkorwo nao mũmarĩrie mamwĩre mathĩna mao nĩkĩ gĩtũma mende atumia aingĩ nĩ makũmahota tũtwaigua reason imwe ya gũkorwo matarĩ nao nĩ ũndũ matiramahota ya mũico please na ngĩenda itakinyĩte athuri atĩrĩ society twĩtĩkĩre nĩtũgwĩte na twamenya kwĩna thĩna atũkĩria athuri acio ngatho no nĩtwaiga no twende to address root cause ya ũndũ ũyũ na nĩgetha twĩke ũguo nĩ ithuothe tũgũikara thĩ tũcire na nĩgetha kũrĩkia na mbica my friend Isaia 18-20 Isaia 1:18-20 kũroiga atĩrĩrĩ ithuothe nĩ tũgwĩte gũtirĩ ũtagwĩte no rĩrĩ ũkai tũikare thĩ tũcire na nĩ gũkwagĩra. Asante ũgweta na njĩra nguhĩ wa mbere twĩmenyerere ũmũ wa ngoro ũrĩa ũngĩtũma tũtue matua marĩa mekũregana na ũrutani wa kĩrĩkanĩro na wĩtĩkio witũ. Wa kerĩ tũrore rũrĩrĩ rwitũ kũrĩa rũgwĩte
na tũgĩe na ihonia itangĩtũma tũgwe kũrĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ, twĩmenyerere rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩ maũndũ marĩa matũhobanĩirie, na twĩmenyerere maũndũ marĩa tũngĩĩikĩria marĩa mangĩgiria tũrũĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ na tũrũĩrĩre bũrũri wa Kenya. Na nĩ wega gwakinyĩrĩra nĩ gũikia gwa kura mbarĩ ya Gĩkũyũ na Mũmbi kaihwa na gaicũkũrũ tũkoimĩra nĩ tondũ wa kĩrĩa Mwathani atũhete na ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Asante sana. Na ruo mũno tũrore mawoni twathi kwĩmwe Joe Mudia arauga atĩa? I don't support polygamy. Nĩkĩĩ gĩkĩ athuri acio maronire nĩguo matwĩre ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũhikie atumia erĩ. Onao mena atumia erĩ, mũndũ arekuo ohe ndĩri yake harĩa ekwenda. Ndĩ mũkristiano na atumia erĩ ndikũhikia. Kwenda kuome nĩ kuome. Ndiye Joe Mudia kuome nĩ kuome. Samuel Ndibage gĩcurwo kauga atĩ kaguthi na athuri acio nĩ maratũteithia mũno na nĩ kĩrĩa no kũrĩa maratũteithia rĩ ndĩ mbaũ atĩ mambĩte gũthondeka uchumi nĩ mambĩte gũthondeka in the first place. So nĩ Samueli Helen Stevens niĩ angĩkahikania no yarĩrie no yarĩrie nĩ ũrĩa ingĩmuonia angĩrĩra nginya gũciarwo angĩrira angĩhikania rĩu nĩ Helen yauga niĩ angĩhikania no yarĩrie nĩ ũrĩa ingĩmuonia angĩrĩra nginya gũciarwo angĩrira nginya gũciarwo. Anne Mũmbi Wainaina nake akauga I'm a second wife and proud of it. We are in peace with first family. Arizobu yakauga they marry but know that most of women don't work. They wait for women to take care. Kuja mango gatodo Levi na tukoro horosi kwa jawaga todo twaigua maranyua kunyua. Eutychus Maina akauga ati ni hakwa ona ndingĩenda kũigua atĩ no hikie mũtumia wa kerĩ. Hapana, akauga hapana. Magithirangu murega tũcuna Mike ngeithĩria ageni acio ake mũre nĩkĩega no rĩrĩ nĩmũngĩregire Kĩgoci tondũ arĩho atwĩre nĩ athuri a mĩaka ĩigana makũhota atumia erĩ kana atatũ, tondũ rika rĩrĩ rĩa Ndirango wakwa mĩaka 28 gũthiĩ 40 ona ũmwe nĩ thĩna. Suso wa Angel nzakwire mũthenya ũmwe Suso wa Angel nĩtũkwĩra ũke mwĩna Angel. Esther Tyrus akauga niĩ nguga kanitha nĩyo ĩna anja na no nayo kanitha ĩrore maũndũ kĩũmũthĩ. Akauga atĩ tondũ kanitha yatigirwo ĩna andũ arĩa mena life straight atumia single etc. Naigua kanitha ũrĩa mũrerwo atĩ inyuĩ mwendaga andũ arĩa mena life straight no atumia single etc. Magũteithio atĩa? Ndĩmũhunjia na andũ mena bata mateithio kĩngai. Kauga atĩ kanitha nĩmũtete mũno kwanja atumia single no atĩ mũno atĩ ciana ici iraciarwo cio nĩtũkwaria wanja Ann Yoro kwani hawa wazee hawajui mĩrimũ nĩaingĩhire. Niĩ wakwa arogeria angĩmenya ndĩna mbia nyingĩ Hakunaga mwanamke anakuaga peke yake, wote wanakuwa wamejishikilia pahala. Can't tolerate. Kaimwiga hata badala hau maiko na kuogia kagere aya to arĩrĩria rĩ no maragwo mena mbia bengi na atĩ nĩmakoragwo menyitĩrĩria handũ ndĩrarĩ kũrĩa thuria marauga atĩ Hassan akauga atumia arĩa nao magĩaga twana okorwo ena ciana 5 kamwe kana 2 nĩtuo na what omũikĩtie wao atĩa ona titaba mũndũ ahikie mũtumia ũngĩ na amenye gũkĩra kũrũra na agacoka gũkana akĩhenanagia nĩ wĩra ũrarĩ mũingĩ atĩ kana nĩ tũnyitwo aranyitirwo nĩ borithi tondũ ona twarega ũyũ nĩ ũndũ wĩkuo na ndũngĩthira no arĩa hathekio nĩ haha Hassan maikuo roiga atĩrĩrĩ family as a nice
ati uhoro oyo uraumana na siasa cia tyranny of numbers kiuria ni atiri tuteithikite atia miaka iyo yothe mugikuyu akoretwo ari president nigucokera uhoro uraumana na siasa cia tyranny of numbers kiuria ni atiri tuteithikite atia miaka iyo yothe mugikuyu akoretwo ari president nagekira kiuria cia exclamation. Samuel Jogu akauga ati mwena show njega, asante sana Samuel. Akauga atumia mugwanja kunyitira mundurume umwe taurwo mutumia ni kanitha nake mundurume ni Jesu. Atumia acio